Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 66 kuma kamũhari ga 12 nginya kamũhari ga 14. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩhanaga o ta kaana karĩa kongithagio nĩ nyina, gagagĩkuo na mũgongo na gagakirio na wendo. O ta ũrĩa mwana omagĩrĩrio nĩ nyina, noguo nani ndĩrĩmũmagĩrĩria. Ndĩmũmĩrĩria mũrĩ o kũu Jerusalemu. Mũrĩonaga maũndũ macio magĩkĩka, mũgakena, mũgaikara mũrĩ na hinya na mũrĩ agima. Nĩ mũrĩmenyaga atĩ nĩ ndeithagia arĩa mandungataga na ngaherithia thũ ciakwa. Amen. Wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ twakũhoya tũcerere TikTok, Facebook, Instagram na YouTube. Twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora kiugo kĩa muoyo kana mahoya marĩa tũrehete na njĩra ndaihu. Tũraikĩre, tũkomentere na makĩria mũno ũtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Ũtũ subscribe-ire. Nĩ thank you.